Giki ni kirindi kia aikari a gicagi gia Kombu-ini aria mekinyirie kwiyonera ngwa iria iragwireire nyumba ino hwai waira. Kuringana na Mary wa Mburu mutumia wa mucii uyu augite hindi ya ngwa ino kugwa marari ihinda-ini riao ria kuhuruka na kahinda gatari coho ngwa ya mwaki iragwa nyumba na nyina wa Mary arahonoka gikuu ciarera gitumi arahurukite hari iragwireire. Turamakire muno. Turamakire muno na turamba guikara ugu tukirite riba tondu ucio wathire ni turabinguria murango turathi bau rikori turakirora twaroraniro turonire ni meguturikitie mabati. Uingi ni ugomanire mucii-ini uyu niguo gwikira wira ati ni ngwira gwiriire guku magitariria hahwirira magumeire hindi ya mutino uyu gitumi ani kugwa kwa ngwa ino ni kuraigwikire kilomita nyingi kuma mucii uyu. Kira kinjitire kundu guku ni mururumo uria urarikuo munene muno bwai o nginya ndiragia nondu wa kumaka tondu ndiragiciriria ni thi irathira tondu gwagitwikite mwaka wa 2020 ni kuthira. Oho ni macokanirire mahiga ma rangi muiru na mamwe ma rangi mweru haria ngwa ino iragwiriire guku amwe a aikari makiuga ati ndikionereria kia muthiro kuona ni gukoretwo na maundu mangi ta ngige gutharikira bururi hamwe na king'uki gia COVID-19. Yuro urari matu-ini urari utheri munene muno o nginya ndiragiciria utheri ucio ni ugwitwo cina tondu mwathani angienda gutwoya ndu ni egutwoya na no gwiciria ni corona aranina na ndetu icio cia mathiga. We undu toyo utiri woneka kuma riria ndaciarirwe ona kuma riria anga meito maciarirwo na guka gutiri kuoneka undu toyo tigaguo ngumo cia mau. Munini wa cifu mwena uyu ugite marecireirie ni mutino wa ndege urahanikaga mwena uyu na hindi iria maratwire itwa ria guthie kurora kiria kirahanikaga marakora ni ngwa igwiriire nyumba ya Mary. Turacoka turigua mugambo munene muno ta ndege iragwa no tutineciria kana ni mathiga maragikaga ati na ndikirokire thiini wa mucii mambulira thimu manjira nyumba yao ni irakuniro ni tumathiga tu. Kuringana na uthuthuria namba ya ngwa iria igwaga o mwaka no namba nini ya ngwa ici ikoretwo igithukangia nyumba cia andu ngari hamwe na kugwira andu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Maina.